Gũkũ nĩ itura rĩa Guturu Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a na kuria turacemania na timu ya Guturu iria nĩ mũtukanio wa timu ya mbeũ njĩthĩ na ya andũ agima. Timu ino ya Guturu Tigers yambiririe 2011 tukiona ta andũ arĩa hĩndĩ twarĩ andũ anini hĩndĩ ĩyo no rĩu nĩ tũgĩciarĩte timu ingĩ tukiona nĩ wega twambĩrĩrie timu ĩyo kuma 2011 tukoretwo tũwinĩte match nyingĩ turona nĩ wega kwambĩrĩria timu ingĩ iria nĩguo tuhote gũkũria timu ya Guturu. Thaisi twina Guturu Tigers na Guturu Rangers. Kũringana na Captain Patrick Wangige, timu ĩno ĩkoretwo arĩ riko rĩa athaki na kũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtongoria mbĩtĩka-inĩ citiganĩte cia kaunti ya Murang'a. Kuma hĩndĩ twambĩrĩrie 2011 kwĩna players aingĩ amwe magathiĩ magathakĩra ma supermarkets amwe marĩ cukuru-inĩ magateithia cukuru ciao ona kuhota gũthii kina nationals imwe na kina cikathii kina provincials. Kuna wachezaji kadhaa wachezaji kama Jackson Masharia saizi anachezea Kenya Breweries na pia kwa Harambee Stars, ameenda nje akacheza na Hull City. Bado tuko na Miheso amekuwa Harambee Stars pia yeye amechezea kwa huu uwanja akisomea Guturu Secondary. Bado tuko na players kama Badi wanachezea KCB na wanafanya vizuri. Na kuona arutwo aingĩ marĩ mĩciĩ-inĩ rĩrĩ thukuru cihingĩtwo, kocha wa timu ici cierĩ Fidelis Wekesa augĩte atĩ marĩ na mũbango wa kwambĩrĩria mbĩtĩka cia nyarari gũtigĩrĩra matirĩ na mahinda marateanga. Tumeanza kuangazia pia wasichana, tumeshawatafuta na hivi karibuni pia utawaona hapo wakicheza. Kuna timu za wasichana za volleyball, za kandanda, table tennis, badminton na pia kwa wazee wenye hawezi cheza football pia kuna darts. Mũingĩ wa itura rĩrĩ naguo nĩ ũhiũkĩtie na kũgathĩrĩria mũbango ũyũ wa kũrehe mbeũ njĩthĩ hamwe ona gũtuĩka marĩ na mathĩna kĩhĩri marĩa nĩ ihĩngĩca. Maita maingĩ nĩ kwaga gũteithĩrĩrio nĩ thirikari nĩguo tugakorwo twĩna ngone bips cons tugakorwo at least twĩna coaches arĩa mangĩũka gũkũ icagi-ini nĩguo matũteithĩrĩrie at least ko improve mũbira na sponsors matugerie gũtũnyitĩrĩra no tuhote gũthio na kũnene makiria tondũ mathako maya mateithagia mũno tondũ rĩu ihinda ta rĩrĩ ciana cikoretwo citarĩ cukuru nĩ tuhotaga gũcokanĩrĩra haha especially kuma rĩu kũrahana ta kũrahingũka na tugakorwo atĩ gũtirĩ mangĩthiĩ maũndũ-inĩ moru tondũ nĩ megũkorwo othe mena kĩa kũmanyita haha kĩharo.